tuombe. Watoto, kujeni watoto wote hapa mbele. Thank you choir for that wonderful presentation. Ngai witu amurathime. Ukaishiana. Kujeni watoto tuombe. Watoto mko poa? Mko poa? Mko sana? Sawa sawa. Thank you so much. Kujeni. Yes, thank you too. Kujeni harakisheni watoto. Tuombe. Tufunge macho tuombe. Mwathani Ngai the witu mwega thiini wa ritwa Jesu Kristo. Nitwauteana twaucokeria ngatho rucine ruo muthi. Twakugatha twamenya we Ngai utwendete, we Ngai utwiciragia meciria mega na mathayo. Thank you ni tondu wa rucine ruo muthi gutwenda o hamwe na ciana citu gaturehe thiini wa nyumba yaku Mwathani. Gitumi ni utwathite no gatwira ati thamaki utwi naguo Ngai ona utwirigagirira ni witu na ciana citu. Twamaneana moko-ini maku Ngai rucine ruo muthi. Aya manyititwo ni aciari o Mwathani aria me micii anini muthamaki mwega ona aria marathie na mbere na gukura Jehova na aria me thiini wa nda cia aciari o Mwathani. Twamaneana moko-ini maku tukimahoera kirathimo giaku Ngai. Reke ciana ici muthamaki mwega ikure itigirite Mwathani, ikure ikiendagwo toria Jesu Kristo akuririo akiendagwo ni Ngai ona andu. Twamaneana moko-ini maku tukihoya tha ciaku ikoro iguru ria o Mwathani, magithie cukuru muthamaki mwega na magicoka magithaka Ngai ukamagitagira. Ona riria marathie na mbere na gukura muthamaki mwega reke makorage makwendete na magucuthiririe Ngai makimenyaga we Ngai wao. Na nigetha Ngai the witu mitugo iria yothe miuru ikoraga ciana Mwathani igatuika ya kweherera thiini wa ritwa Jesu Kristo. Ya to mahumbira na thakame yaku Mwathani. Ona riu magicoka guthie kirathi twahoya wega waku ukorwo hamwe nao. Na arimu aria Mwathani megukorwo hamwe nao. Ona arimu Sunday school muthamaki mwega aciana ici muthamaki twamaneana moko-ini maku. Ukirathima ciana ici muthamaki mwega na undu kariganirwo nio. Ritwa-ini la Kristo Jesu Mwathani witu. Amen. Barikiweni watoto, twende Sunday school. Aya, ni wakati mwema wa registrar atuanirire maundu maria mekuna atunyite ogeni. Kanisa Bwana asifiwe. Bwana ni agocwo. Ngai ni mwega. Hindi ciothe. Ona riu no mwega na rio gitini. Njitagwo Kabiru ni honokete. Jesu na ni twi ndugu. Handu-ini ha kanitha ni kwenda kuoya kamweke gaka kumunyita ugeni thiini wa githomo gitu gia keri. Muigue muri haria hagiriire. Na twacokeria Ngai ngatho ni kumona ona kuona ati kanitha ni ucokereirie na njira nene. Na tukera aria maiko mari micii-ini ti kanitha ni ucokereirie. Koguo no wega tuina mbere na kunyitanira ona guka nyumba-ini ya Ngai. No nyende kurikana kwina andu matucereire. No korwo hiri muthenya waku wa mbere kugwatanira hamwe na ithui ni tukuria urugame ngetha tukwamukire tari uria mutatara witu wa kanitha. Na tuko na mgeni mmoja pale nyuma. Let's appreciate. Tumuhorere ruhiru wega. Thank you. Asante sana. Ani ndo agina gotwa itwele kwa guthoma hamwe na ithuĩ. Takanitha tukwenda kuoya mwekeo tugucokerie ngatho na ni tukwenda kuguria na gitio thutha wa githomo. Uke festire tunyitanire hamwe na nawe na undu-ini wa kunyua ndekombe gĩa cai tukimenyanaga makiria. Asante sana. Garurukira jirani ucio ungi wi hakuhi nawe ni wega ku appreciate jirani waku. Mwire karibu katika ibada yetu ya Gikũyũ. Asante sana. Muthenya wa muthi githomo gitu kiatongorio ni Women's Guild na ni matutwarite wega na no magotongoretie githomo gia githungu na no matutongoria githomo gia Gikũyũ. Kimya kiki turoka
tugatongorio nĩ gĩkundi kĩa EVC. Koguo EVC mo note nĩ mwako mũgĩtongoria gĩthomo-inĩ gitũ kĩa mũthenya wa kiumia cithomo cirĩ cierĩ. Deacons arĩa marĩ duty mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Gĩthũngũri West na Canaan. Na tũkũmũhoya deacons even na ushers nĩ tukwenda kũmũringĩrĩria atĩ mũkorwo mũgĩteithĩrĩria members aitũ kuma usher in makĩingĩra mũrango-inĩ getha members magagĩtiga gũthumbũka mũno mũndũ agetha namba ĩrĩa aheo. Koguo deacons kaindĩrĩ reke tũtĩkĩre gũteithĩrĩria andũ arĩa marĩ harĩa mara register tũkonereria members itĩ kũringana na ibangĩtwo na nĩgetha mũndũ gĩtĩkĩrĩa erĩtwo aikarĩre harĩa nja akorwo ndarĩ na ihinda rĩa gũthumbũka agĩgĩetha. Koguo deacons reke tũyoe wĩra ũcio Ngai atwĩtĩire. Arĩa deacon arĩa magakorwo magĩtũtongoria kana makĩ usher in mũthenya wa kiumia nĩ district ya Gĩthũngũri East and Bethlehem. Koguo Gĩthũngũri East na Bethlehem nĩ inyuĩ mũgakorwo mũkĩ usher in. Kiambu Road nĩ magacererwo nĩ mũtungatĩri mũthenya wa kerĩ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mũtungaji gũcera mĩciĩ-inĩ. Koguo Kiambu Road mũnote atĩ mũtungaji nĩ akorwo akĩmũcerera mĩciĩ-inĩ yanyu na nĩ mũthenya wa kerĩ gwakorwo kũrĩ mweri 18. Koguo mwakĩũrio mũkĩharĩrĩrie wakĩamũkĩra mũtungatĩri thĩinĩ wa district yanyu. Naguo mũthenya wa kana mũtungatĩri agakorwo na icera rĩa gũcerera district ya Bethlehem kũu nĩkuo agakorwo agĩcera. Koguo andũ a Bethlehem mũkĩharĩrĩrie kweroka mũtungatĩri thĩinĩ wa district yanyu mũthũthĩ wa kana. Kuma district ya Canaan kwĩna mũmemba ũgwĩtwo Peter Kamau na nĩ marucĩte mother-in-law na mahoya na mĩcemanio nĩ rathiĩ na mbere mũciĩ kwao na mũthenya wa ũmũthĩ ta kanitha nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ kuo nĩgetha tũgĩthiĩ tũkanyitanĩre hamwe nao ona kũmomĩrĩria ihinda-inĩ rĩrĩ matigĩtwo nĩ mother-in-law wao. Na makauga atĩ mathiko macio ma mother-in-law wa Peter Kamau magakorwo kuo mũthenya wa gatatũ na nĩ kũrĩa Mũrang'a Kariũa. Na kwa Gĩtothua North nĩ maramũmenyithia atĩ nĩ from Gĩtothua North Mama Kamunyu, remember nĩ arucĩte has lost her sister. Nĩ atigĩtwo nĩ mwarĩ wa nyina na mathiko magakorwo kuo mũthenya wa Friday. Koguo from Gĩtothua North mũkamenyithio atĩ Mama Kamunyu nĩ atigĩtwo nĩ sister yake na mathiko magakorwo kuo mũthenya wa gatano. Koguo no wega mũgĩkĩra mwĩkaga ihinda ta rĩu rĩakinya. Kuma desk ya Women's Guild nĩ maramwĩra nĩ gũgakorwo na fellowship kana mũthiũrũrũko na ũgakorwo kuo mũthenya wa coming Sunday ũgakorwo mweri 23 mweri wa gatano mweri wa mwaka ũyũ tũrĩ na nĩ kũrĩa kanitha witũ wa Kamiti kona na nĩ thaa 8 PM. Makauga topic ĩrĩa ĩgakorwo ĩgĩthomithanio nĩ spiritual growth kana gũkũra kĩroho na transport nĩ gakorwo ĩkĩheanwo. Koguo atumia othe mũgagĩcemania gũkũ thaa 8 nĩgetha mũkĩerekere inyuothe kũrĩa mwakona gĩthomo kĩa mũthiũrũrũko kũrĩa kanitha wa PCEA Kamiti kona. Marũa maya mandĩkĩtwo kuma kũrĩ Women's Guild Secretary. Ndirona tũrĩ na ũndũ ũngĩ. Elder from Gĩtothua North arauga atĩ nĩ ũgakorwo na mahoya Tuesday nĩ kerĩ kũu kwa Mama Kamunyu nĩgetha magĩthiĩ magĩcakae na family ĩyo ĩtigĩtwo nĩ ũmwe wao na mathiko magakorwo makĩrũmĩrĩra mũthenya wa gatano. Koguo district ya Gĩtothua North mũgathoma kwa Mama Kamunyu. Macio nĩ marĩa imenyithia twĩna cio mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai wa mũrathime na mũgĩe na wiki njega ĩna kĩrathimo. God bless you. Thank you Registrar. No atotwara wega. Ihinda rĩrĩ tũkũria acting chair rĩndĩ atũteithie horo wa kuoya mũhothi. Bwana asifiwe. Ni mwathani agocwo mũno nĩ ũndũ wa gũtũrehe nyũmba-inĩ yake na tũkĩharĩrĩria horo wa kĩrĩa tũrehete. Nĩngwenda kũririkania Kiambu Road District nĩ tũgũcemania harĩa nja after Gikũyũ service na nĩgetha tũgerie kũrora ũhoro ũcio
wa gũcererwo nĩ mũtungatĩri mũthenya wa Tuesday. Rĩtwa nĩ Esther Njeri, ndĩ mũhonoku, Kristo nĩ mwathi na mũhonokia wa ngoro yakwa. Request mũndũ wĩna gĩcunjĩ gĩa 10, mũndũ wĩna mũhothi, mũndũ wĩna fast fruit, whatever you have, twĩkĩre bahasha-inĩ. You can use the pay bill, na maũndũ macio mothe no mekwagĩra. Pay bill nĩ 718686, na ũhoro ũcio kĩrĩ mwega tondũ na nĩ mwandĩke bahasha-inĩ. Na mũndũ ũtarĩ na bahasha kana ũngĩenda bahasha kana ũteithio wothe no eguo kona igũrũ na nĩ ekũnengererio. Ndona ta tweharĩrĩria wega, na rĩu no tũrũgame na tũkĩrehe no tũkũheana space, na nĩgetha ũndũ ũcio wothe ũgocithie Ngai, tũthiĩ na mbere gwathĩkĩra mawatho ma Ministry of Health, na nĩgetha tũthiĩ na mbere gwĩka ũrĩa ithuĩ tũngĩka, tondũ Ngai nowe ũratũgitĩra ũgitĩri ũrĩa mũnene. Kwenda tũrũgame na nĩgetha tũhoe. Twagũtĩĩa mũno Mwathani na twakũnyiheria nĩ tondũ nĩwe Ngai. Mawĩko waku nĩ manene na ma magegania. Ũtũrũĩrĩire mbara nene Mwathani. Jehova Ngai, ona kũrĩ na mĩrimũ na maũndũ maingĩ, Ngai witũ mũtũra muoyo, no tũhotete kumagara na tũkamatha. Na Mwathani Ngai witũ ũgatũhe indo cia kũrehe nyũmba-inĩ na itanĩtio na rĩtwa rĩaku. Jehova Ngai, ti hinya kana ũhoti witũ wa kũruta mawĩra mena umithio, no tha ciaku no ũtugi waku mũnene ma. Tũrenda kũririkana Ngai witũ arĩa tũrehire gĩcunjĩ gĩa 10, ĩtĩkĩra Mwathani gũkĩamũkĩra na gũgĩtheria, na nĩgetha kĩrute wĩra ũrĩa kĩoroteirio nĩ kanitha, naguo ũgoci wothe ũgũcokerere twagũthaitha mũno. Ĩtĩkĩra Mwathani arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10, Mwathani ũmarathime, nĩ tondũ nĩ maandĩko maku maratwĩra atĩ rehei gĩcunjĩ kĩanyu gĩa 10 na niĩ ndĩmũrathime. Jehova Ngai, nĩ tũkuona ũgĩtũrathima, na nĩ wana tũrathima na no ũgũthiĩ na mbere gũtũrathima tondũ wĩ Ngai ũtahotekaga. Nĩ twagũtĩa Mwathani ona nĩ arĩa mangĩkorwo na fast fruit. Jehova, ĩtĩkĩra Mwathani kũmarathima na kũmaririkana twagũthaitha. Jehova Ngai, makĩruta maciaro mao ma mbere Mwathani, marathime twagũthaitha nĩ tondũ nĩwe mũrathimani. Jehova Ngai, nĩ kũrĩ angĩ mena gĩcunjĩ gĩa mũhothi, ona Mwathani marutĩte o indo icio gatagatĩ-inĩ ka indo iria marathimĩte nacio. Twagũthaitha mũno, tũnyihĩte mũno Mwathani Ngai witũ, ũkĩrathima arĩa angĩ ndũgatũhĩtũkĩrĩre, naguo ũgoci wothe ũgũcokerere twagũthaitha mũno Ngai. Mwathani, gatagatĩ-inĩ gaitũ no kũrĩ mangĩenda gũkorwo mena kĩndũ mangĩrehe, na Mwathani mwega makahang'ana makaruta wĩra mũnene wa gwetha, no Baba mwega ikaga, no nĩ twĩ Ngai, no ũmũthĩ matarĩ Ngai, rũciũ noke Baba nĩ ũkũmahe. Jehova Ngai, ona ti mũthenya ũgũthira wothe Ngai, nĩ tondũ wĩtugagĩra andũ aku no tugi wa magegania. Watũririkanirie atĩ Mwathani o mũthenya woi Ngai witũ mwega na maũndũ merũ, ũgĩtwĩra o mũthenya Jehova reka maũndũ mega Ngai. Tũtiratũra nĩ ũndũ wa ũhotani wa ira, ona tũtiratũra nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wa ira, no nĩ tũratũra nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũhe wĩtĩkio mũiganu, tũhe wĩtĩkio mũkinyanĩru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twakũrekereria Ngai, tũgĩthiĩ na mbere ona tũgĩeterera kũiguana kũrĩ we Ngai igũrũ rĩa kiugo gĩaku. Ĩtĩkĩra Mwathani gũtwarĩria woi Ngai witũ, na ithuĩ tũtege matũ ma ngoro Ngai witũ na ma meciria mothe, tũrongoria kiugo gĩaku na tũgĩathĩkĩre, naguo ũgoci wothe ũgũcokerere. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakũgoca, nĩ tondũ twĩtĩkĩtie nĩ watũigua. Wega-inĩ waku na mũrũguo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ngwĩciria no tũrehe na tũkĩririkania ũhoro ũcio wa kũheana space, naguo ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega. Nĩ ũhoro mwega na wa gĩkeno gũtũranagia na Jesu. Lord,
moko-inĩ ma Jehova akũrathimage ũkiumagara na ũgĩcoka. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thank you. Ngĩrwo rathimwo nake mũndũ oigaga amen. Tuge amen. Tũkĩamũkĩra kĩrathimo kĩu, si ndio? Nĩ wega. Rĩu tũkũigua tũgĩthomerwo mathoma maitũ marĩ merĩ. Ithoma rĩa mbere rĩkuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 32 kwambia 17 nginya 24, na megũthomwo marũmanĩrĩire hamwe. Rĩa kerĩ nĩ wa Efeso 3 kamũhari ga 14 nginya ka 21. Tũgũthomerwo nĩ Ruce Mũiga. Rekei tũthome mathoma maitũ o toguo maigua. Tũgũthoma Jeremia 32 twanjie 17 nginya 24. Namba cia gũtara nĩ 9:23. Rekei tũthome. Atĩrĩrĩ Mwathani Jehova, we nĩwe wombire igũrũ na thĩ, na ũndũ wa hinya waku mũnene, ona ũndũ wa gũtambũrũkia guoko gwaku. We-rĩ, ndũrĩ ũndũ ũngĩkũgitĩra hinya. Ũiguagĩra andũ ngiri na ngiri tha, naguo waganu wa maithe ũgacokerera ciana thutha wao, na ithũri-inĩ ciao cia ciana ciao. Mũrungu ũrĩa mũnene mwene hinya-rĩ, Jehova mũnene wa ita, nĩrĩo rĩĩtwa rĩake. We nĩwe mũnene ũheani-inĩ wa kĩrĩra, na nĩwe ũrutanaga mawĩra ma hinya, na nĩwe ũikaraga aracũrĩtie mĩthiĩre yothe ya ciana cia kĩrĩndĩ maitho-inĩ, nĩgetha ahe mũndũ o mũndũ maũndũ maringaine na mĩthiĩre yake, owe marĩa maumanĩte na ciĩko ciake. 20. We nĩwe ũringĩire ciama ona akonania morirũ kũu bũrũri wa Misiri, na ningĩ nowe ekaga maũndũ macio bũrũri wa Israeli, ona thĩinĩ wa andũ arĩa angĩ. Ona ũmũthĩ nowe ũikaraga maũndũ, wĩkaga maũndũ na gũtũma kũgĩe igweta, o ta ũrĩa gũtariĩ ũmũthĩ. Ningĩ akĩruta andũ kũu bũrũri wa Misiri nĩ ũndũ wa kũringa ciama ona kuonania morirũ, ona nĩ ũndũ wa guoko kwĩhinya, na kũrĩa gũtambũrũkĩtie, ona ũndũ wa maũndũ manene ma kwĩguoyohania. Na nowe ũgĩkĩmahe bũrũri ũyũ, o ũyũ wĩhĩtĩire, akera maithe mao atĩ nĩakamahe, naguo nĩ bũrũri wa irio na ũũkĩ. Nao magĩtonya kũu makĩgwatĩra ũgĩtuĩka wao, nao matigana kũigua mũgambo waku, na kana magathiĩ na mĩthiĩre ya kũrũmĩrĩra watho waku, matarĩ meka ũndũ ona ũmwe wa maũndũ marĩa wamathire mekage. Naguo ũndũ ũcio nĩguo ũtũmĩte maũru maya mothe monekane. Tarora 24 na niyo ya mũico. Tarora ihumbu cia tĩri iria ciũmbĩtwo nĩ andũ aya mokĩte itũũra-inĩ rĩrĩ marĩgwatĩre. Ti-itherũ itũũra rĩrĩ nĩrĩrekereirio rĩkaneanwo moko-inĩ ma Akalidei arĩa mekũrũa mbara narĩo nĩ ũndũ wa hiũ cia njora, ona ng'aragu, ona mũthiro. Ti-itherũ ũndũ ũrĩa waririo nĩ mũhingie, na atĩrĩ, we mwene nĩ ũrawĩyonera ũkĩhingio.
mathomo macio mangĩ tũkũmaruta Efeso 3 kamuhari-inĩ ga 14 tukinyie 21. Namba cia gũtara rĩ mateithagio nĩcio nĩ 13:30. Rekei twanjĩrĩrie. Efeso 3:14. Ũndũ ũcio nĩguo watũmire ithe witũ ndu owe ũrĩa ũhoro wothe wa gwĩtwo baba wĩtanĩtio nake kũrĩa igũrũ ona gũkũ thĩ. Ngamũhoya atĩrĩ, kũringana na ũrĩa riri wake ũingĩhĩte rĩ, ĩtĩkĩre kũmwĩkĩra hinya o mũndũ, nĩguo mũndũ wanyu na wa thĩinĩ ũgĩe na ũhoti nĩ ũndũ wa kũheo roho wake. Ningĩ atĩ Kristo atũũre ngoro-inĩ cianyu nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩtĩkĩtie, nĩgetha mũhandwo mũgĩe na mĩĩrĩ thĩinĩ wa wendani na mũgwatwo nĩ gĩtina-inĩ kĩaguo. Nĩ ũndũ ũcio mũrĩ hamwe na andũ arĩa othe amũre mũhotithĩtio kwĩgwatĩra wega wendani-inĩ wa Kristo, ũrĩa waramĩte na ũrĩa ũraihĩte, o ũrĩa ũthiĩte na igũrũ na ũrĩa ũikarĩte na thĩ, na ũmenye wega o wendani ũcio ũkĩrĩte kũmenya guothe, nĩgetha mũiyũrwo wothe wa Ngai. Na rĩrĩ, o ũrĩa ũhotaga gwĩka maũndũ na agakirĩrĩria mũno marĩa mothe tũhoyaga ona marĩa twĩciragia, nĩ ũndũ wa ũhoti wake o ũrĩa ũrutaga wĩra thĩinĩ witũ rĩ. Owe ũrĩa ũgocagwo thĩinĩ wa kanitha na thĩinĩ wa Kristo Jesu o nginya njiaro ciothe tene na tene. Amen. Niĩ ngũmũthomagĩra njĩtagwo Lucy Mũiga, na makĩria ma ũguo ndĩ mũhonoku. Amen. Tũgũkĩra na igũrũ tũthagathage ngoro citũ nĩgetha twarĩrio nĩ kiugo kĩa Ngai na ũndũ wa gũthagathaga na rwĩmbo rwa namba 42. Rĩu nĩ ihoya twahoya Ngai thaitũ wa matu-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ona no tũkwenda mwaki waku Mwathani. Ngai thaitũ wa matu-inĩ na nĩguo ũke na nĩguo ũcine mehia ngoro-inĩ citũ Mwathani, na nĩguo Ngai thaitũ wa matu-inĩ mwaki ũcio tũteithie kũigua kiugo gĩaku Mwathani na gũgĩathĩkĩra. Twahoya Ngai thaitũ wa matu-inĩ atĩ na ihinda rĩrĩ rĩakinya nĩ ũgũtwarĩria na kiugo gĩaku Mwathani,
na Ngai thitũ wa matu-inĩ twahoya nĩ ũkũrĩria oro ũmwe witũ Mwathani na njĩra ĩgũkũigua, na nĩguo Ngai thitũ wa matu-inĩ tũmenye wendi waku. Twagwĩta ithaa rĩrĩ Mwathani, na nĩguo ũke ũtwarĩrie Mwathani. Ndahoya Jehova mũtũũra muoyo, rĩu niĩ naniĩ ngũtigwo ndũgamĩte mbere ya kanitha waku Mwathani. Ngai thitũ wa matu-inĩ ũhũthĩre ta kĩndũ gĩaku kĩamũre Mwathani, na nĩguo Ngai thitũ wa matu-inĩ ũrĩa ũthĩ ũkwenda tũigue Mwathani. Ngai thitũ wa matu-inĩ tũigue kũhĩtũkĩra niĩ Mwathani, njarĩrie na mũgambo waku na nĩguo hote kwarĩria aya ũgomanĩtie thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthamaki mwega, ndahoya nĩ ũgwĩkĩra kiugo gĩaku thĩinĩ wakwa, nĩ tondũ niĩ ndirĩ na kiugo gĩakwa mwene Mwathani, no nĩ ndehoka Ngai thitũ wa matu-inĩ atĩ nĩ ũkũhũthĩra kwarĩria kĩrĩndĩ gĩkĩ Mwathani, na nĩguo Ngai thitũ wa matu-inĩ ũtũrathime na ũtwĩke wega ũkĩmarĩria Mwathani. Ngai thitũ wa matu-inĩ na ndahoya kwarĩrio nĩwe nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Gĩa hamwe na ithuĩ nĩ twagwetereire, na nĩguo aranĩrie na maroho maitũ, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Tuikare ithi. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Nĩ kwenda kuga rĩĩtwa rĩakwa njĩtagwo Zakari Gĩciri wa Kĩbera, na makĩria ũguo nĩ nyenda Kristo nĩ tondũ wa kũhonokia na kũhe kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩ angenetie gwata mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ anduĩte matigari make, na agakena nĩ tondũ wa ũrĩa akoretwo arĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa mũtũũrĩre wakwa, na niĩ ngeriria gũtũũra thĩinĩ wake. No ngũcoka nĩ ngũgĩkena mũno nĩ tondũ ona wa gũkĩmuona tũtiĩrĩgaine, nĩwe nĩ tũrakĩhingĩirwo, na no ngũgatha Ngai nĩ tondũ wa ũrĩa andũ maranyoteire kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Rĩu ona that warm there that fellowship, ona ngorwo no mũraigua mwĩ kũrĩa mũciĩ, no tũrahunjagia na mũkaigua kũhĩtũkĩra mĩtambo, ningĩ njũĩ ti andũ othe marahotaga kũigua, na ti othe marahotaga gũkinyĩrwo. Rĩu ona ithuĩ no tũraigua twĩrwo nĩ rĩngĩ ũkĩhunjĩria itĩ theri. Rĩu koguo no tũkwenda kũgatha Ngai nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai aheanĩte na agatũheana the opportunity nĩguo tũgĩcokererie nyũmba-inĩ yake, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ ahotaga. Mwathani arogocwo, nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Ngai aromũrathima na akĩmwĩke wega. Nĩ twathomerwo mathomo maitũ merĩ, rĩa mbere kuma thĩinĩ wa buku ya Jeremia 32 mũraini wa 17 nginya mũraini wa 24, na rĩa kerĩ thĩinĩ wa buku ya Efeso 3:14 nginya mũraini wa 21. Na ciugo iria igũtũtongoretie ikumĩte, ciugo cia gũtongoria cikumĩte thĩinĩ wa Jeremia 17 mũraini Jeremia 32 mũraini wa 17b ĩrĩa yugaga atĩrĩ: ndũrĩ ũndũ ũngĩkũgĩtĩra hinya. Ndũrĩ ũndũ ũngĩkũgĩtĩra hinya. Na Gĩthũngũ yugaga that there is nothing impossible before you. Na maandĩko macio twathomerwo thĩinĩ wa buku icio cierĩ, kana wa buku ya Jeremia na buku ya Efeso, kwĩna maũndũ marahanana. Wa mbere, Jeremia akĩandĩka kana hau twathoma rĩarĩ ihoya rĩahoirwo nĩ Jeremia, na rĩarĩ ihoya, na ũkĩrora ũrĩa ambĩrĩirie hau mũraini wa 17 nĩ ihoya akĩhoya na akĩhoera itũũra rĩao, bũrũri wao wa Juda. Na ihinda rĩrĩ Jeremia ahoyaga ihoya rĩrĩ, nĩ ihĩndĩ anyitĩtwo na akahingĩrwo nĩ mũthamaki ũrĩa wathamakaga Juda hĩndĩ ĩyo, wetagwo mũthamaki Zedekia. Na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte Jeremia ahingĩrwo nĩ tondũ wa kũratha, nĩ tondũ wa kũheana ndũmĩrĩri ĩrĩa ahetwo nĩ Ngai, nĩ tondũ Jeremia nĩ ũmwe wa prophet kana arathi arĩa Ngai arahũrĩte na kũrathĩra itũũra rĩa Juda. Na rĩu ndũmĩrĩri hĩndĩ ĩno nĩguo Jeremia aikio thĩinĩ, nĩ tondũ nĩ arathĩte na akaiga itũũra rĩa Juda nĩ rĩkũhithũkĩrwo nĩ mũthamaki wa Babylon wetagwo Nebukadinezaru na rĩtuĩke rĩa kwĩyoerwo. Na ihinda rĩrĩ nĩ tondũ wa mũthamaki ndakenetio nĩ prophecy ĩyo, Jeremia akĩnyitwo na agĩikio korokoro. Koguo haha arahoya ihoya rĩrĩ arĩ thĩinĩ wa korokoro, kana arĩ thĩinĩ wa njera. Na rĩthoma rĩa kerĩ thĩinĩ wa buku ya Efeso ĩyo twathomerwo gĩcigo gĩa 3 mũraini wa 14 kinya mũraini wa 21, ona rĩo rĩarĩ ihoya Paulo ahoyagĩra andũ a Efeso. Nake Paulo akĩhoera andũ aya a Efeso ona akĩarĩ njera, arĩ korokoro, nĩ tondũ nĩ anyitĩtwo nĩ mũthamaki wetagwo Nero na agaikio thĩinĩ wa njera. Koguo Paulo onake akĩandĩka ihoya rĩrĩ arĩ thĩinĩ wa korokoro. Koguo hena maũndũ
tureruta thiini wamo kana tukuruta thiini wa mathoma maya meri ni tondu mundu gwitwo Jeremia ona kwari kurutwo ro uguo no aheaga andu mwihoko ona kutwikite itura kana bururi wa Juda ni uthiurukiirio ni andu a Babylon aria mari rungu ya muthamaki wetagwo Nebukadnezar niguo moke mautunyane na niguo moke andu aya magwatwo migwate. Jeremia no ari na undu ari naguo na nikio ndumiriri ira ngoda kwaria muthenya wa umuthi ni ati Ngai witu ni Ngai uhotaga. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni Ngai uhotaga. Our God is able. Ni tondu ona kwari kurito ria kwarituhite ona hindi ya Jeremia ona hindi yo anyitete agaikio korokoro ona hindi ya Efeso Paulo akanyita agaikio korokoro ona mairi korokoro matigana gwitigira na matigana kwaga gukinyia ndumiriri iria Ngai amathite ni tondu ni mamenyaga Ngai witu ni Ngai uhotaga. Mwathani arogocwo. Ati ona gatagati ka mathina gatagati ka maundu maria moritu maria mari thiini wamo gatagati ka maundu maria mamakorete ni moi na ni menda gukinyia ndumiriri ati Ngai ni Ngai. Na nikio Jeremia hau twathoma hau sigo hau muraini wa 17 akiambiriria araiga atiriri Mwathani Jehova we niwe wombire iguru na thi na undu wa hinya waku na ni undu wa hinya waku munene ona undu wa gutamburukia guoko gwaku weri nduri undu ungikugitira hinya. Mwathani arogocwo. Ara acknowledge hinya wa Ngai kogo wake na we gutiri undu ona umwe ungimugitira hinya. Mwathani arogocwo tondu we ni Ngai uhotaga. Na noguo ona mundu gwitwo Paul akiandikira Efeso hau twathoma muraini wa 20 iraiga atiriri na riri we uria uhotaga gwika maundu na agakiririria muno maria mothe tuhoyaga ona maria twiciragia ni undu wa uhoti wake uria urutaga wira thiini witu ri ni undu wa uhoti wake uria urutaga wira thiini witu. Mwathani arogocwo. Ati onake Paulo akiandikira andu a Efeso enda kumaririkania ati we Ngai we ucio uhotaga gwika maundu na gukiririria muno maria mothe tuhoyaga na maria twiciragia ni undu wa uhoti wake. Koguo enda kuonania ni Ngai uhotaga. Na tukiaria uhoro wa kuhota kana Ngai uhotaga ri ni kuri maundu tukurora ni tondu Ngai witu ni Ngai uhotaga gwika maundu ona maria mamwe twiciragia na maria mamwe tuimaginaga. Ngai witu ni Ngai uhotaga. Ni tondu mahinda maya Jeremia ana hari korokoro niguo ahe ciana cia Juda kana andu a bururi wa Isiraeli kirigiriro na mere ati Ngai ni tondu ni Ngai uhotaga gwika maundu na ni Ngai ucokanagiriria. Jeremia he undu umwe ekire na ona menyete na rathire ciana cia Isiraeli ati ni mekugwatwo migwate na matwarwo Babylon. Ni amenyaga ati gwatu ona gutwika ni magatwarwo Babylon tukuo magatura tene na tene. Ni amenyaga na ni ari na mwihoko na kirigiriro ati Ngai no akamahundura na niguo ahe ciana cia Isiraeli uhoro wa kirigiriro kiu. He undu Jeremia ekire no ndu Jeremia ekire ati we ni agurire he mugunda agurire ni tondu ungithoma kuma hau 32 oikuruke ni ukuona ni agurire gicunje kia mugunda. Mwathani arogocwo. Mundu waratha ati andu ni mekunyitwo migwate matwarwo Babylon riu ningi ni oka ni agura mugunda. Mwathani arogocwo. Wari undu wa kuhe andu aya kirigiriro na mwihoko. Mwathani arogocwo. Ati ona ari munabii warahuritwo ni Ngai ahe andu aya kirigiriro na mwihoko ati ona ngoro ni turatwarwo Babylon ri no Ngai witu no agatuhundura. Mwathani arogocwo. Na nikio kire giko kiu niguo ahe andu acio kirigiriro ni tondu Ngai witu ni Ngai uhotaga. Na tukirora uhoro wa uhoti wa Ngai ri ni tukurora na maundu matatu. One ni tukura kuona uhoro wa uhoti ucio Ngai aigaga no ahote na tucoke tuone uhoro wa warie wa uhoti ucio. No nducio tucoke turore uhoro wa mawiko the demonstration ya ability ya Ngai. Na tukiaria uhoro wa ability kana uhoti wa Ngai ri tugaga Ngai witu ni Ngai mwene hinya. Mwathani arogocwo. Na nokio tuhoyaga thiini wa ihoya ria Mwathani ati nie ni njitikitie Ngai ithe mwene hinya wothe. Our God is all powerful. Ni Ngai uri hinya. Mwathani arogocwo.
na arĩ Ngai ũrĩ hinya rĩ, koguo gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩrema Ngai. No horo wa hinya wa Ngai rĩ, ndũngĩthimĩka, ndũrĩ gĩthimi, na gũtirĩ handũ hinya wa Ngai ũtangĩkinya. Na nĩkĩo ona Jeremia akĩririkania ciana cia Isiraeli, na akamera ũhoro wa hinya ũcio wa Ngai, akamera atĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũrĩ hinya, na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩrema Ngai, nĩ tondũ nĩ amenyete kũna atĩ Ngai witũ nĩ Ngai ũrĩ hinya. Na Ngai arĩ hinya wa gwĩka maũndũ mamwe ithuĩ na tũtangĩcirĩria, maũndũ mamwe ithuĩ na tũtangĩ-imagine, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo tũkuona akĩandĩkĩra na akaiga atĩ there is nothing is too hard for God. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩrema Ngai. Na nĩkĩo nĩ amenyaga na akahe ciana cia Isiraeli kĩĩrĩgĩrĩro, na akamera nĩma nĩ gũkinyĩte nĩ tũgũtahwo tũthiĩ Babyloni, no ũndũ nĩ atĩrĩrĩ, kũrĩ ona kĩĩrĩgĩrĩro. Mwathani arogocwo. Kũrĩ ona kĩĩrĩgĩrĩro. Na rĩmwe na ithuĩ tũrĩ Akristiano nĩ tũkoragwo nĩ maũndũ, na rĩngĩ ũkaga kuona mbere, ũrĩngĩ weciria na wona maũndũ marĩa matũhinyĩrĩirie, rĩngĩ ũkorwo nĩ hinya, no ũndũ nĩ atĩrĩrĩ, no kũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. Mwathani arogocwo. Tondũ Ngai witũ nĩ Ngai ũhotaga. Na nĩkĩo tũkuona ũhoro wa hinya wa Ngai na buku ya Luka, na thĩinĩ wa buku ya Luka no acokerete Luka 1:37 that nothing, gũtirĩ ũndũ ũrĩ hinya kana ũngĩgĩtĩra Ngai hinya. Nothing is impossible with God. Nĩ tondũ Ngai witũ nĩ Ngai ũrĩ hinya. Na rĩrĩa twehoka Ngai ũcio nĩ tondũ nĩ Ngai ũrĩ hinya, Ngai ũcio no atwaranaga hamwe na andũ ake. Na Ngai ũcio no ekaga ũndũ ũrĩa wothe ũramũkenia. He does whatever he pleases. Ũndũ ũrĩa Ngai ũramũkenia. Mwathani arogocwo. Na rĩngĩ kũhota gũkorwo ũndũ ũrĩa Ngai ũramũkenia tiguo ithuĩ ũratũkenia. Ũrĩa Ngai ũramũkenia tiguo popular kũrĩ ithuĩ. No Ngai nĩ ekaga ũrĩa we ũramũkenia tondũ we nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Na rĩmwe no tũthiaga na tũgatwarĩrwo na tũgakorera maũndũ-inĩ na tũgatindĩkĩrĩrio, no Ngai witũ na hĩndĩ ĩyo tũtindĩkĩrĩirio na hĩndĩ ĩyo maũndũ matũgĩtĩire hinya, ti atĩ Ngai witũ nĩ akoragwo agĩte hinya. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ Ngai witũ nĩ Ngai ũhotaga. Na nĩkĩo ona rĩrĩa twĩhoka Ngai na rĩrĩa twecũrania ũhoro wa mawĩko ma Ngai, nĩ kũrĩ maũndũ Ngai kana character ya Ngai, ũrĩa Ngai witũ ahana, rĩmwe nĩ twaga understand kana tũkaga kũmenya character yake. Na kũrĩ maũndũ mana thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro Ngai atangĩhota gwĩka. One, he cannot deny himself. Ndangĩrega na ndangĩira. Na ũndũ ũcio ũngĩ we ndangĩhenania. Na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ ndangĩgeria kana he cannot be tempted to evil. Ndangĩgerio na ũhoro wa wĩhia. Na ũndũ wa kana we ndangĩcenjia nature yake. Mwathani arogocwo. We ndangĩcenjia. Nĩ tondũ andũ nĩ macenjagia na maũndũ nĩ macenjagio, no Ngai witũ tugaga atũraga ũguo ira ũmũthĩ na rũciũ. He changes not. Ndacenjagia. Nĩ tondũ Ngai witũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Na njĩra nguhĩ, Ngai atĩ gũtirĩ hĩndĩ Ngai ageka ũndũ wĩ mũgarũ na ũhoro wa wĩhokeku wake, wĩ mũgarũ na ũhoro wa character yake, wĩ mũgarũ na ũhoro wa kwĩhokeka gwake. Mwathani arogocwo. Tondũ we nĩ Ngai na Ngai witũ nĩ ahotaga. Rĩrĩa twenda kũrora ũhoro wa wariĩ na ũhoro wa ũrĩa tũngĩcũthĩrĩria ũhoro wa ũhoti ũcio wa Ngai, the dimension of his ability, wariĩ na ũrĩa tũngĩhota gũ-clarify dimension ya ũhoro wa Ngai, tugaga atĩ Ngai we nĩ ahotaga. Na tondũ Ngai witũ nĩ ahotaga rĩ, nĩ Ngai ũtwaranaga hamwe na andũ ake. Nĩ kũririkana ũhoro wa atĩ Ngai nĩ Ngai ũhotaga ona kũhonokia andũ ake. Ngĩririkana rũgano rwa ciana cia Isiraeli rĩrĩa marutirwo bũrũri wa ũkombo na Ngai akĩmera nĩ ekũmatwara bũrũri wa kĩĩranĩro. Nĩ kwarĩ na obstacles nyingĩ kana nĩ kwarĩ na ihĩnga nyingĩ mũno thĩinĩ wa rũgendo. Na kĩhĩnga kĩmwe matũnganire nakĩo nĩ ũhoro wa iria itune. Na Ngai witũ tondũ nĩ Ngai ũhotaga, rĩrĩa ciana cia Isiraeli magocwo, nĩkĩo tugaga nĩ athondekaga njĩra ona kũrĩa kũngĩoneka gũtarĩ njĩra. Na nĩkĩo ona thimu itũ ĩratwĩra ũhoro atĩ Ngai nĩ areka ũndũ ũngĩ mwerũ. Ngai nĩ athondekaga njĩra ona kũrĩa iria-inĩ itune makona nduma. Mwathani arogocwo. No Ngai witũ agĩũka nĩ tondũ nĩ Ngai ũhotaga, na agĩũka akĩheana solution na akĩmahe njĩra. Mwathani arogocwo. Nĩ Ngai ũhotaga kũhonokia andũ ake, nĩ tondũ
rĩrĩa ciana cia Israeli Ngai nĩ athire na akĩmahonokia kwĩ maũndũ maingĩ mũno, na nĩ tondũ nĩ Ngai ũhonokagia andũ ake rĩ, ona hĩndĩ ĩrĩa andũ marĩ ũgwati-inĩ, rĩrĩa mũndũ arũgamĩte na ũhoro wa kiugo kĩa Ngai, Ngai witũ nĩ Ngai ũhonokagia andũ ake. Nĩ kũririkana ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Shadrach, Meshach na Abednego, na makĩũria no ũngĩhota kũmũhonokia kuma mwaki-inĩ na icua rĩa mwaki. Maigire he ũndũ ũmwe macokire na he ũndũ ũmwe macokirie, makiuga ona kũngĩkorwo Ngai ũrĩa mehokete, Mwathani arogao nĩ Ngai ũhotaga. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩa ona maikirio icua-inĩ rĩa mwaki, tũkuona Ngai agĩũka kũmahonokia, na tũkona Ngai, guoko kwa Ngai kũrĩ igũrũ rĩao na akamahonokia. Ririkana Danieli aikio irima rĩa mĩrũthi, na araikio rĩrĩa methete, kana rĩrĩa Danieli etheirwo ũndũ ũrĩa ũngĩtũma athitangwo naguo, na gũkĩoneka gũtirĩ ũndũ, akĩoneka ũndũ ũrĩa angĩthitangwo naguo no ũhoro wa wĩtĩkio wake. Ona rĩrĩa anyitwo na gĩikio irima rĩa mĩrũthi, Ngai ndaigana kũmũtiga, nĩ tondũ nĩ Ngai ũhotaga, nĩ Ngai ũhotaga kũhonokia andũ ake. Mwathani arogocwo. Noguo nĩguo Jeremia aririkanagia ciana cia Isiraeli, na akahoya ihoya rĩu, na akahoya ihoya rĩu na akenda kuonia ciana cia Isiraeli ũhoro wa ũnene wa Ngai, na akawera atĩ Jehova niwe wombire igũrũ na thĩ nĩ ũndũ wa hinya wake mũnene. Endaga kuonania that God is all powerful. Na ona ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ no wega kũmenya atĩ Ngai witũ ndanyihanyihĩirwo. Mwathani arogocwo. Maũndũ nĩ macenjagia, ona andũ nĩ macenjagia. Ona rĩu ihinda rĩtũkoretwo tũkĩgerera challenge ya COVID-19, maũndũ magacenjia, system, maũndũ maingĩ magacenjia, gũkagĩa na new norm, igacenjia, maũndũ maingĩ magoka. No ti atĩ nĩ kuga atĩ Ngai witũ kana hinya wa Ngai nĩ ũnyihanyihĩte. Mwathani arogocwo. Ngai witũ no ahotaga. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo na kũhotithĩtio na mũthenya wa ũmũthĩ, gatagatĩ ka challenges nyingĩ ũgerereire, Ngai agakũhotithio na mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo wĩ muoyo. Mwathani arogocwo. Na agakũhotithia mũthenya wa ũmũthĩ ũgoka gwaikara hau nĩguo ũigue kiugo gĩake ũrĩa aratwĩra atĩ we nĩ Ngai ũhotaga. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ ũngĩ ũngĩkĩgĩtĩra Ngai hinya? Na angĩkorwo Ngai witũ nĩ ũngĩrora ũngĩcũthĩrĩria ũrore harĩa umĩte, na ũrore maũndũ marĩa ũgerereire na wone ũrĩa Ngai athiĩte akũhonoketie, no wone wĩhokeku wa Ngai. Mwathani arogocwo. Atĩ Ngai no atwaranĩte hamwe nawe, na Ngai ndagĩte gũgũtwarana hamwe nawe. Noguo nĩguo Jeremia endaga kuonia ciana cia Isiraeli. Noguo ona mũndũ ũgwĩtwo Paulo akĩhoera andũ a Efeso, akamahoera ihoya gũtikũmakania maũndũ marĩa we ũngĩkorwo ũkĩgerera, tondũ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ kana challenges no nyingĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre, na maũndũ marĩa kana thĩinĩ wa mũtũrĩre tũtũraga. Mwathani arogocwo. Tondũ tũrĩ gũkũ mũhuro wa riũa, na nĩkĩo Mwathani ahoire akiuga ndinahoya ũmarute kuo Mwathani, no Ngai Mwathani akĩhoera arutwo ake. Noguo Mwathani aratũhoera gatagatĩ-inĩ ka maũndũ na mathĩna na challenges nyingĩ iria irĩ gũkũ mũhuro wa riũa. Ngai witũ atũteithie, na Ngai witũ atũhe ũndũ, tondũ Ngai witũ nĩ Ngai ũhotaga. Na ũndũ ũmwe Ngai endaga kũacua, na ũndũ ũmwe Ngai erire Ibrahimu, na akĩmwĩra niĩ nĩ El Shaddai, the God El Shaddai, ĩrĩa yugaga the mighty God, the almighty God. Mwathani arogocwo. In other way, rĩrĩa Ibrahimu erora nona ũrĩa ahana rĩ, ũguo tiguo Ngai amuonaga. Ngai onaga mũndũ ũngĩhota, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ ahotaga, na Ngai ũrĩa ekire nĩ akinyanĩirie ũrĩa eranĩire, nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Ũndũ ũcio ũngĩ wonanagia ũhoro wa kũhoteka kwa Ngai, kana ũhoro wa ũhotekeku wa Ngai, nĩ ũhoro wa gũcokereria. Mwathani arogocwo. Ũhoro wa restoration. Nĩ tondũ Ngai nĩ arĩ hinya na nĩ ahotaga gũcokereria kĩrĩa kĩũrĩte, kĩrĩa gĩthũkĩtio na kĩrĩa kĩiyĩtwo. Mwathani arogocwo. Na tondũ nĩ Ngai ũhotaga gũcokereria, Ngai no ahote gũcokereria, nĩ ahotaga gũcokereria ona ũhoro wa health itũ, ũhoro wa ũtonga witũ, ona ũhoro wa maũndũ marĩa mangĩkorwo kana mwĩhoko ũrĩa tũngĩkorwo tũtete. Mwathani arogocwo. Ihinda rĩrĩ nĩ andũ aingĩ nĩ matete mwĩhoko. Mwathani arogocwo. Ona ũkoirwo anga kwĩna wĩvu ĩngĩ, ũkaigua andũ nĩ marate mwĩhoko, no Ngai witũ nĩ Ngai ũngĩhota gũcokereria. Nĩ Ngai ũcokagĩrĩria nginya mwĩhoko, nĩ Ngai ũcokagĩrĩria kinya kĩrĩa kĩũrĩte, nĩ Ngai ũcokagĩrĩria, nĩ tondũ nĩ Ngai wanacokanĩrĩria.
na riu ona ihinda rĩrĩa andũ matete indo nyingĩ, andũ magatema wĩra, mabiacara magathuka. God is a God who restores back. Nĩ Ngai ũcokanagĩrĩria. And God is able, nĩ ekũhota na no ahote gũcokereria, nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Ũndũ ũcio ũngĩ tuonaga nĩ ũhoro wa ũgitĩri wake. Wonanagia ũhoro wa kũhota kwa Ngai rĩ, nĩ ũhoro wa ũgitĩri. Na nĩ ngugĩte ũhoro ũrĩa Ngai agitĩire mũndũ ũgwĩtwo Danieli, ona mũthamaki Darius aigĩte aikio irima rĩa mĩrũthi, Ngai akĩmũgitĩra na akĩgitĩra mũndũ ũgwĩtwo Shadrach, Meshach na Abednego. Ũndũ ũcio ũngĩ wonanagia ũhoro wa kũhota kwa Ngai rĩ, onanagia ũhoro wa ũheani wake, provision. Nĩ ũkũririkana mũtumia wa ndigwa wa kũrĩa Sarifathi, na rĩrĩa mũndũ acereirwo nĩ ndungata ya Ngai, ona rĩrĩa akinyĩte mũico wake nĩ tondũ ndakĩndũ gĩa kũrĩa, Ngai witũ akĩprovide na akĩmũhe, na agĩtũra arĩaga, nĩ tondũ Ngai nĩ Ngai ũhotaga. Mwathani arogocwo. Na tondũ Ngai witũ nĩ Ngai ũhotaga rĩ, nĩ Ngai ũhotaga, kana ona ũhoro wa ũhoti wa Ngai rĩ, no onanagia ona kana nĩ ũtuĩka demonstrated thĩinĩ wa ũhonokio. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo Paulo akĩandĩkĩra andũ aya endaga kũmera na kũmaririkania wega mũno hau mũraini wa 20 mũraini wa 19 ikaiga atĩrĩ, na mũmenye wega o wendani ũcio ũkĩrĩte kũmenya, nĩgetha mũiyũrĩre na tene. Mwathani arogocwo. Koguo hatirĩ handũ aracenjia. Andũ nĩ macenjagia, maũndũ nĩ macenjagia, ona economy ya ritũha, Ngai witũ egũtũra arĩ o Ngai. Na tondũ nĩ Ngai mũheani, nĩ ekũthiĩ na mbere akĩprovideragĩra andũ ake. Ihinda rĩrĩa